Kĩrĩa gĩkoretwo kuo kĩgũmĩire rũhonge rwa ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ. Thengio na macio no mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera twĩna mohoro maingĩ, na gwa kahinda ka ndagĩka makĩria ma 50 tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa Kenya watinda. Njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ thikũ ciothe, na tũgũkorwo tũgĩteithania na Wagaki wa Mũthoni ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Rĩu tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ andũ ana a bamĩrĩ ĩmwe arĩa merĩga kũũragwo na njĩra ya ũnyamũ itũũra-inĩ rĩa Kagongo Karura ka Mũrĩmo kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahurũkirio mũthenya wa ũmũthĩ. Nicholas Njoroge, mũtumia wake Ann Wanjikũ, mwana wao wa kĩhinganda Christian Njenga hamwe na Maxwell Njenga mahurũkirio mũciĩ kwao itũũra-inĩ rĩa Kagongo, igongona rĩrĩa rĩhumbirwo nĩ kĩeha oro ũndũ ũmwe na maithori. Thaa 5 cia rũcinĩ, mĩĩrĩ ya ana aya yakinyio kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Wagunyo itũũra-inĩ rĩa Kagongo Karura, kaunti ya Kiambu, kũrĩa igongona rĩa mathiko rĩgũtabanagĩrio na kũgucĩrĩria magana ma Akenya. Na mũtaratara, mathandũkũ marĩa megũkuĩte mĩĩrĩ magĩbangwo wega matongoretio nĩ Nicholas Njoroge, mũtumia wake Ann Wanjikũ, mwana wao wa kĩhinganda Christian Njenga na Maxwell Njenga ũrĩa ũraikaraga na bamĩrĩ ĩno. Rũgano rwao rũgĩthomwo na mũtaratara o ta ũyũ, ona gũtuĩka rũtinatarĩria ũrĩa ana aya hamwe na mũruti wao wa wĩra James Kinyanjui matũnganire na gĩkuũ kĩao tarĩki 5 mweri ũyũ. Mwĩkũĩrwo wa ngero ĩno arĩ mũriũ wa Njoroge Lawrence Warunge ũrĩa rĩu ũrĩ moko-inĩ ma maabithaa a borithi. Mwendwa nĩ acemanirie na mwendwa wake Nicholas Waruge mwaka wa 1996 na magĩcoka makĩhikania na mũtugo wa Ũgĩkũyũ mwaka-inĩ wa 1997. Nĩ atanahĩirwo na ciana, nacio nĩ Lawrence Waruge, Joyce Jerry, Grace Karagi na Christian Njenga. Maithori matinahithĩka rĩrĩa ndũmĩrĩri ya arĩ erĩ a Njoroge arĩa nĩ Joyce Jerry na Grace Karangi ĩgũthomagwo, kũrĩa magathĩrĩirie kĩo, wendo mũnene na ngwatanĩro ya mwanya ĩrĩa mararĩ nayo na aciari na ariũ a nyina. I cannot take away the love I have for you. Neither can I take away the memories and the lessons I have learned. I will carry you and your memories. Even as we hurt and as we go through this dark crowd, we know that our God in heaven is with us. He will shine his light upon us, and one day we will have a reason to smile again. Matongoretio nĩ gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro, atongoria arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ macakaĩte hamwe na bamĩrĩ ĩno, kũrĩa mũmbunge wa Kiambaa Paul Koinange akinyirie ndũmĩrĩri ya macakaya kuma kũrĩ mũtongoria wa bũrũri. Grace na Joyce ambao wamewachwa na wale wengine, tunaomba Mungu awape nguvu ili muweze kuendelea. Harĩ ũtugi wa magegania wa mũthemba ũrĩkũ ũngĩtũma atĩ wonete nĩ gĩkuũ kĩragũkora na wĩ mũciari na rĩngĩ gĩa gũkora na ũmwe wa arĩa wendete na atĩ ndũngĩoya guoko ũmũringe. His Excellency the President has asked me to inform you that his heart and prayers are with you at this time of great sorrow following murders of your loved ones. Na mbere ya kũhurũkia mĩĩrĩ ya ana aya mũciĩ kwao, manathi arĩa mararutithanagia wĩra hamwe na Wanjikũ matabania igongona rĩa mwanya, othe magĩakia mĩcumaa ta njĩra ya kuonania ũnyitanĩri wao na wendo ũrĩa mararĩ naguo kũrĩ ũmwe wao. Kuma kĩharo-inĩ kĩa Wagunyu ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mũciĩ kwa Njoroge kũrĩa ana aya mahurũkirio, igongona rĩrĩ rĩgĩtabanio no andũ a nyũmba tu. Thutha wa kũhurũkio kwa andũ ana a bamĩrĩ ya Warunge mũthenya wa ũmũthĩ, ikinya iritũ nĩ kũrĩ arĩa matigwo ciana ciake igĩrĩ igĩtanywo kwambĩrĩria mũtũrĩre ũngĩ mwerũ matamenyerete, mwĩhoko arĩ nĩ mekũhota gũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Karura, kaunti ya Kiambu, gĩtagwo Ngina wa Wanduru. Riboti ya kĩeha mũno makĩria, na ũkĩririkane kũrĩ na ciana ciatigwo, koguo tũmaririkane mũno makĩria na njĩra ya mahoya. Tukĩingĩrĩra ciĩgiĩ ũteti nĩ atĩ mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto wa itĩna rĩa mbere biũ rĩu nĩ ahithũrĩtie gũkorwo arĩkĩtie kwĩyeherania na kĩama kĩa Jubilee na mĩhang'o yakĩo kaimana, akiuga atĩ arĩa makoretwo rĩu magĩtereba kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee makoretwo magĩthutũkania mũingĩ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na kĩoneki kĩrĩa marĩ nakĩo hingo ya kũmba kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Ruto arĩtie ũũ arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado rĩrĩa aruna ake nao mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra kwĩhĩtithio kwa Ann Kananu ta mũnyinyi wa gavana wa Nairobi mũthenya wa ira, makiuga atĩ nĩ mũgarũ na watho wa Kenya. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa ODM Raila Odinga nake nĩ athiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe riboti ya BBI hingo ya mũcemanio na atongoria a atumia gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Thutha wa ngucanio ya ihinda iraya kĩama-inĩ kĩa Jubilee na kũrĩa nginya agiririo gũcoka gwĩkinyia wabici-inĩ cia kĩama kĩu, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na ũrĩa nowe mũnini wa mũtongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee William Ruto nĩ ahithũrĩtie gũkorwo arĩkĩtie kwĩyeherania na Jubilee, akĩgweta ciĩko cia ica ikuhĩ kĩama-inĩ kĩu ta cia gũthutũkania atongoria, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na kĩoneki kĩrĩa marĩ nakĩo hĩndĩ ya kũmba Jubilee. Hii Kenya tutaibadilisha. Kuna watu ambao hawataki Kenya ibadilike. Ukiona mtu anasema ni ya muhimu kubadilisha katiba ili vyeo ipatikane badala ya Big Four, ili nafasi ya kazi ya vijana ipatikane, ujue huyo mtu ana njama ya kutuweka katika hali ya umaskini milele. Ruto ũrĩa warĩtie ũũ kaunti-inĩ ya Kajiado athiĩte na mbere gũtetera kambĩini ciake ciĩgiĩ kũhũra njeki a Kenya gĩkĩro gĩa thĩ nĩguo gwĩkũria kĩwonjoria, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkĩrĩrwo na njĩra nene na mũtongoria wa ODM Raila Odinga hĩndĩ ya igongona ngũrani gũkũ Nairobi. Priority ni kubadilisha katiba ili tupate kazi ya prime minister na wabunge wengine, ama priority ni Big Four ambayo itakupatia wewe kazi 2,000,000? Nyenye mniambie, priority ni Big Four ama kubadilisha katiba? Si ni Big Four? Kwa sababu hii Big Four kupitia housing tungekuwa na kazi 2,000,000 ya mahasla. Lakini tunaambiwa that is not priority. At the priority ni kubadilisha katiba tuwe na cheo ya prime minister. Wengine wanakuja kusema tu ati oh, angalieni mambo ya mtu mdogo, ati mtu wa mboga, ati hiyo mtu wa mkokoteni, ati mtu wa wheelbarrow, lakini hiyo ni maneno tupu, dumukaya. Mwena-inĩ wa Waru nake Ruto nĩ mokĩrĩire kwĩhĩtithio kwa Ann Kananu ta mũnini wa gavana wa kaunti ya Nairobi mũthenya wa ira, makiuga ũndũ ũcio nĩ mũgarũ na watho gũkũ mokĩrĩire President Kenyatta na gwĩtĩkĩria ũndũ ũcio ũhanĩke. This country has gone to dogs. The constitutional order of this nation has been shredded into pieces because of the compromise of something called handshake. And Raila Odinga is the biggest culprit, the enabler of bad manners in Jubilee administration. Sababu kama Nairobi peke yake huwezi fuata katiba. You want to do everything extra constitutional, extra judicial, na unataka kutuambia unataka ubadilishe katiba. Kwanza jifunze tabia ya kufuata katiba iliyoko. Hatuwezi kulete mageuzi ya kikatiba kupitia BBI, na sasa hivi kabla ya BBI tunavunja sheria na katiba. Gũkũ Nairobi Odinga atabanirie gĩikaro na atongoria atumia kuma ciama cia Jubilee na ODM kũrĩa mathire na mbere kũhinyĩrĩria bata wa gũkinyanĩria watho wa maiganania, gũkũ aingĩ mahinyĩrĩirie kĩhonia kĩa ũndũ ũyũ no kĩonekire kumana na riboti ya BBI. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Ũrĩrĩ wa Kameme TV nĩ ũteti ũrĩa wa gĩtindo ũkĩgariũra mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthĩ ndiendaga twarie ciĩgiĩ ũteti na maũndũ mangĩ. Wethiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra ũnjĩre ũrerorera Kameme TV wĩ mwena ũrĩkũ, na ũririkane kũnyandĩkĩra nĩ kũrĩa gwa Facebook ya Kameme TV Kenya, ya Gĩcimo Joseph Twitter noguo at Kameme TV Kenya, at Gĩcimo Joseph 1, na kũrĩa gwa namba ya themethi 21182. Twambe tũikĩrie ũra hanini tũthiĩ kũrĩa thoko-inĩ, tũcoke tũcoke tũthiĩ na mbere. Tumeenda Murang'a County, tumezunguka Nairobi County, tumeenda maeneo ya Kisumu County, tumeingia hadi Siaya na Bondo kule. You have helped Kenyan communities every time you've played Lotto. Mimi na jamii yangu kwa kuwarudishia shukrani kwa vile mmeweza kutufadhili na chakula. Asante sana. Leo imekuwa ni siku ya furaha sana. Tumepata tanks ambayo imekuja kwa wakati mzuri sana. Cheza Lotto unasaidia yule ambaye hana kitu. Asante watu wa Lotto. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Ukijira joe icoki rĩaku tondũ nĩ inyoroku hinya waku nĩ mũingĩ ũũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩa taguo. Ndarĩrĩire maru-inĩ maku ũkĩhe thayũ. Wĩikarĩire gĩtĩ kĩonene. We nĩwe rwĩmbo rwakwa, we nĩwe irahĩro rĩakwa. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Tũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter at Kameme TV Kenya, kana wandĩke email info@mediamax.co.ke. Thengio na nĩ twacokererio wega ngĩhoka no twaranĩte hamwe na ithuĩ horo wega harĩa hothe ũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa we ũranjĩra kana wambĩrĩirie kũnjĩra kũrĩa ũratwĩrorera ũrĩ. Thengio Ngugi Isaac kuma kũrĩa mwena wa Mombatha, njamba geithĩka na ũkĩgeithie family Shiko na mama Shiko. Wanja kanini ũrauga nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩeha nĩ ũndũ wa family ĩyo ĩroragirwo na njĩra ya ũnyamũ. Charles Ireri wa Shamata ũranjĩra Shamata Nyandarua County nĩ kwega. Rũkwaro Watuka well represented. Watuka nĩkũ? Aya, thank you. Thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra mũrĩrĩ wa Kameme TV, no ngũthiĩ na mbere ngĩthomaga ndũmĩrĩri ciaku tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ rĩu thirikari nene na thirikari cia county nĩ ciũrĩtio kũgĩa na mĩario na kũnina mathĩna marĩa makoretwo magĩthararia ũtungata thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Seneta wa Bungoma Moses Wetangula nĩwe wĩikĩtie rĩendekithia rĩu rĩrĩ nake mũrunawe kuma Kakamega, na akĩathiĩte na mbere na gũtetera arigitani makorwo makĩongererwo mbeca. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ĩno makĩria. Gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo rũhonge-inĩ rwa ũrigitani kwa ihinda rĩu nĩ gĩcũngĩrĩirie gũtharara kwa mĩhang'o ya kũheana motungata ma ũrigitani kũndũ gũtiganĩte kũrĩa kũhutĩtio nĩ mĩgomo ya arigitani a ikĩro ngũrani, na gũkoretwo na mĩario gatagatĩ ka ngwatanĩro cia arigitani na thirikari ya kũgeria kũhorohia mathĩna marĩa marĩ rũhonge-inĩ rũrũ. Ona gũtuĩka gũkinyanĩria na rĩu manathi no marathiĩ na mbere na mũgomo wao ũndũ ũmwe na clinical officers, rĩu thirikari cia ikĩro cierĩ cikĩũrio kunanĩra njũng'wa na gwetha kĩhonia. But we urge you, nimeona Minister of Public Service, Please sit down with our nurses and our health technicians. Mkubaliane ili wananchi wasiumie, kwa sababu nurses wakiwa strike, mtu akiwa mgonjwa, that's like a death warrant. Sort out. Hata huko Nairobi tumeambia national government they must also deal with the issue of our people. Gatagatĩ-inĩ ga kiumia gĩkĩ, thirikari cia kaunti kũgerera mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ yao ũrĩa nowe gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya nĩ augire atĩ gũtirĩ ũndũ kaunti cingĩhota kwĩribariba na gũkinyanĩria ũrĩa arigitani marenda hoka nĩ nyongerera ya mĩcara. Ona gũtuĩka seneta wa kaunti ĩno ya Kakamega Kiliopa Malala aronekana gũthiĩ mũgarũ na gavana wake agĩtetera arigitani na kuuga nĩ mabatiĩ kuongererwo mbeca makĩria kũringithania na ũgwati ũrĩa ũkoragwo makũrĩire maitho wĩra-inĩ wao. Zimeissue orders zinasema kwamba hii strike wasiende strike, wakienda strike itakuwa illegal. Wetu jaribuni jameni, if we can get a solution, a win-win solution so that our people don't continue suffering, especially tukiwa na mambo ya COVID, tuone vile tunaweza kusaidiana. Najua mwanako mvurutano, but put all your skills. Chairman, governor, tulikuwa ma governors na wewe you have a lot of skills. Wangamati pia finance, is it finance or kaeni tukubaliane so that we can give services to our people. Ona kũhana oro ũguo, thirikari cia kaunti nĩ ciũrĩtio gwĩkĩrĩra na njĩra nene harĩ kũigithia macini cia kũheana ũtungata wa ũrigitani na nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wĩharĩirie makĩria hoka nĩ kũng'ethanĩra na kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19. Na maya magĩthiĩ na mbere, mũrimũ wa COVID-19 no ũrathiĩ na mbere na gũtamba bũrũri-inĩ, na ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 andũ angĩ 223 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo marwarĩte na gũkinyĩria ithabu rĩa arwaru othe 99,082. Ihinda-inĩ rĩu andũ angĩ 2 nĩ makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ na gũkinyĩria ithabu rĩa arĩa matoretio nĩ ndwari ĩno nginyagia 1728. Andũ 686 nĩ marathiĩ na mbere na kũrigitwo mathibitarĩ-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ andũ 29 marĩ wadi-inĩ cia ICU na arĩa maraheo rĩera arĩ nĩ andũ 14. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Bunge ya Senate nĩ ĩbangĩte mũbango wa kwaranĩria na thirikari nene nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩbatiĩ gũthiĩ kaunti-inĩ nĩ gĩatũmwo kuo na ihenya ũrĩa kwahoteka. Speaker wa bunge ĩno ũrĩa ũĩkaine ta Ken Lusaka nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ akiuga atĩ nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra mateta kuma kũrĩ thirikari cia kaunti megiĩ mbeca gũcerithĩrio na ũguo motungata makambĩrĩria kũrũgama kũrĩa kaunti-inĩ. Hamwe na ũguo, Lusaka ningĩ nĩ orĩtie magavana kũhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa gĩkũheanwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, makĩria na njĩra ya kwamba kũhe ũritũ motungata marĩa marahutia mũingĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Governors wamelia sana. Itakuwa jukumu langu nikiwa speaker wa Senate nikirudi Nairobi, kuanzia siku ya Jumatatu tuanze kuengage Treasury kuhakikisha kwamba pesa hizi zinakuja katika counties kama hazijakuja, kwa sababu vile tunaona mambo yakiendelea, kama pesa haziwezi kuingia kwa muda unaofaa, inamaanisha kwamba miradi mingi itakwama. Kwa hivyo nataka tu kuhimiza na kusisitiza kwamba tuhakikishe kwamba hizi pesa zimekuja kwa counties kwa muda unaofaa, na pia zikifika priorities vile tumesema zipewe priorities ambayo ina affect wananchi. Kama vile tumesema, nimesema leo mambo ya health hasa, let us invest more in our health sector, to invest pia kwa small enterprises ambayo itasaidia hasa vijana, kwa sababu naona wakati tumekuwa na COVID, vijana wengi wamepoteza kazi, wako nyumbani. Kwa hivyo let us target especially the youths na zile projects ambazo zitasaidia mwananchi aweze kuamka tena. Haya nĩ riboti ĩgiĩ counties na ũrĩa mbeca megũkorwo makĩamũkĩra nĩ makoretwo makĩrĩra gwa kahinda. Thirikari nĩ ĩkomithĩtie gĩko kĩa arutwo arĩa merĩgĩte gũtharĩkĩra arutani kaunti-inĩ cia Kisii oro ũndũ ũmwe na Nyamira gatagatĩ-inĩ ga kiumia gĩkĩ. Minista wa gĩthomo Professor George Magoha augĩte atĩ ciĩko ta ici cirahanĩka nĩ tondũ wa aciari kwaga kwaranĩria na ciana ciao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ihinda-inĩ o rĩu Magoha ningĩ nĩ augĩte atĩ meharĩria mothe ma arutwo gwĩka igeranio cia gĩbũrũri rĩu nĩ marĩkĩrĩru na gũtirĩ kĩndũ gĩkũhĩngĩca mũbango ũyũ wothe. Wanjikũ wa Wanjikũ atũtambũrũkĩria ici. Ciumia igĩrĩ thutha wa thukuru ciacokereria mathomo thutha wa kũhinga kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtanyihĩire kenda, ciĩko cia arutwo gũtharĩkĩra arutani nĩ ciĩyumĩrĩtie kiumia-inĩ gĩkĩ, na kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisii kĩmwana kĩmwe kĩratharĩkĩire arutani erĩ na kahiũ na kũmatheca. Gũkĩrĩkana atĩ mũrutwo ũyũ ahetwo ihera nĩ mũrutani nĩ ũndũ wa gũkinya thukuru arĩ mũcerere, no ithenya-inĩ rĩu agĩtharĩkĩra arutani aya. Gũkũ nakuo kaunti-inĩ ya Nyamira mũrutwo ũngĩ kuma thukuru-inĩ wa Mokwerero nĩ ageretie gũtharĩkĩra mũrutani. Mĩtugo ĩno ya arutwo rĩu ĩkĩgucĩrĩria minista wa gĩthomo Professor George Magoha ũrĩa augĩte ũhotekeku mũnene wa maũndũ ta maya kwĩyumĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo aciari matiraranĩria na ciana ciao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. I'm laying it squarely on your lap. You look like somebody who is married and has a child. I'm laying it squarely on your lap and on mine as a parent. I think we have continued to treat our children as eggs. Eh? We must, and I have said this many times before, we must also give what is called vitamin no. You prepare your child to be ready to be available to succeed in the future when you are not there. Magoha ũrĩa ũkwaragia thukuru-inĩ wa Kahũnĩra kaunti-inĩ ya Kiambu gũthũrima ũrĩa mathomo marathiĩ na mbere nĩ akũmithĩtie ciĩko icio na kuga atĩ ũthuthuria mũhiũ nĩ wambĩkĩtwo wĩgiĩ ciĩko ici. But if you give your child everything that he requires, you can't tell him no, daddy. You can't tell him. When he goes to school and somebody tries to tell him no, what do you think he's going to do? Yeah, so the medicine for what you are telling me does not rely with the schools, it doesn't rely with government, it relies with the parents. Hamwe na ũguo Magoha augĩte atĩ nĩ aiganĩire na meharĩrĩria marĩa matabanĩtio nĩ mathukuru ma arutwo gũikarĩra igeranio cia gĩbũrũri, akiuga gũtirĩ kĩhĩngĩca gĩgũthararia mũbango ũyũ. Government is ready to spend the same way it has spent over the last 4 years. Examination being one of the presidential legacies, we shall not allow anybody to politicize or mess with it. Principals thĩinĩ wa secondary schools nĩ tũramathaitha na tũkamera na tũka request the ministry it take firm actions against principals arĩa marongerera school fees. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ. Thengio Wanjikũ squared na tũtaumĩte harĩ Wanjikũ kana ciĩgiĩ gĩthomo nĩ atĩ thukuru nyingĩ cia andũ kĩũmbe rĩu nĩ ciremetwo nĩ ũndũ gũcokereria mĩhang'o yao ya mathomo, ona thengia wa thirikari kwanĩrĩra thukuru ciothe gũkũ bũrũri-inĩ cikorwo cihingũrĩtwo ciumia igĩrĩ hĩtũku. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra thukuru ici gũkorwo cigũmĩirwo nĩ mahinda maritũ na wagi wa kĩgĩna, na ũũ nĩ thutha wa bũrũri kũgũmĩrwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mathukuru ta maya mahinge mĩrango yao kwa makĩria ma mĩeri 9. Rĩu imwe cia thukuru ici cicenjetio na gũtuĩka nyũmba cia kũhũrĩra biacara itiganĩte na nĩguo gwĩtiria mahinda maritũ marĩa maumanĩte na COVID-19. Gathoni wa Ng'ang'a nowe wĩna ndeto ĩno makĩria. Ene thukuru cia andũ kĩũmbe no gũkaya marakaya thutha wa gwĩkora haceke kũrũmĩrĩra kũgũmĩrwo nĩ mahinda maritũ ma wagi wa kĩgĩna gĩa gũtwarithia mĩhang'o ya mathomo na mbere thutha wa bũrũri kũgũmĩrwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Rĩu thukuru ici igĩtigwo itarĩ na wĩki o tiga gũcenjia ũthiũ wacio na gũtuo nyũmba cia kũhũrĩra biacara, gũkũ imwe ciacio ikĩhinga mĩrango yayo kaimana, ona thengia wa mĩhang'o ya mathomo gũkorwo ĩgĩtwarithio na mbere thutha wa thukuru kũhingũrwo guothe bũrũri-inĩ tarĩki 4 mweri-inĩ ũyũ. Angĩkorwo he maũndũ maritũ rĩngĩ thĩinĩ wa kũrani thukuru ici cia private, angĩkorwo magoti manyihanyihio nĩgetha thukuru ithiĩ na mbere, tondũ thukuru cia private nĩ iteithagĩrĩria thirikari mũno mũno mũno. Kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 9 ĩrĩa mathukuru maya mahingirwo bũrũri-inĩ thutha wa kũgũmĩrwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19, thukuru ici cia andũ kĩũmbe nĩ ciremetwo gwĩtiria kuona ciĩrĩgagĩrĩra kũrĩha mũcara wa arutani hamwe na gũtwarithia mĩhang'o ya mathomo na mbere kũhĩtũkĩra bithi ĩrĩa ĩrĩhagwo nĩ arutwo. Urona mwene thukuru niwe ureguguma na maundu mothe. Hamwe na thukuru cia andũ kĩũmbe iria icenjetie mĩhang'o ya mathomo na gũtuo nyũmba cia kũhũrĩra biacara nĩ thukuru wa mũthingi wa Castamil ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi na ũrĩa Ũrakoretwo ũgĩtwarithia mĩhang'o ya mathomo kwa ihinda rĩa mĩaka 21. Rĩu ĩno tondũ nĩ biacara njerũ na nyũmba ici ikĩrĩ oho tũtigĩcitiga ũguo nĩ igũgĩthũka, twakĩona kaba tũcarie andũ a gũkombora mambĩrĩrie akorwo nĩ matuka mawabici, na nĩ twĩna andũ already mambĩrĩirie kuga nĩ mekwenda nyũmba na amwe nĩ makuĩte nyũmba ici. Kũringana na mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Kimani Njoroge, nĩaugĩte thukuru ũyũ wambĩrĩirie kũgũmĩrwo nĩ mathĩna kondorita na kũremwo kwĩrũgamia thutha wa kũgũmĩrwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Ona thengia wa thirikari kũruta rĩtana rĩa thukuru ciothe ihingũrwo guothe bũrũri-inĩ, Kimani nĩaugĩte matirĩ na ũhoti wa kũrũmĩrĩra na kũgathĩka mawatho mothe ma COVID-19 ma gũthingata ũraihu wa mita 1.5 kũrĩ arutwo othe, kuona marĩ na handũ hakunderu. Akiuga rĩu nĩekuona umithio thutha wa kuona akombori a biacara cia imwe cia irathi iria acituĩte nyũmba cia kũhũrĩra biacara. Ndĩ mũhũri wa biacara ingĩona rĩu maũndũ marĩa marendekana thĩinĩ wa wa CBC, maũndũ marĩa marendekana nĩ ũndũ wa kũndirwo na mũrimũ wa COVID nĩ mahũthahũtha, no njoke rĩngĩ nyambĩrĩrie cukuru. Mwena-inĩ wa Thika maũndũ no ta maya, gũkũ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya mathukuru ma andũ kĩũmbe Mary Kĩrĩka akiuga nĩ ũndũ wa kĩeha kuona mathukuru maya makĩhingwo, gũkũ kĩhĩri kĩa arutani na aruti a wĩra mathukuru-inĩ maya magĩte mawĩra mao na gũtigwo matarĩ na wĩki. Mũririkane arimũ aitũ tũtiahotire kũmarĩha tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũkoragwo ũigĩte mbeca kando, tondũ tũrĩhagia tũbeca twa sustainability. Ene thukuru ici nĩ maugĩte matiakinyĩirwo nĩ ciringi birioni 7 mbeca cia ngombo iria thirikari yaugĩte nĩ kũrekereria thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe nĩguo gwĩtiria mahinda maritũ na kũrehe ũthii wa na mbere mathukuru-inĩ maya. No tũhoe thirikari magĩciria ũhoro wa kũ revive mathukuru ma public, nĩ maririkane private schools, nĩ tondũ ciana ici nĩ cia Kenya na ciana ici nĩ cia taxpayers. Ũndũ ũyũ rĩu ũgĩcũngĩrĩria kũhingwo gwa thukuru ici na gũtiga aciari magĩthagathagio na mĩhang'o ya gwethera ciana ciao thukuru kũndũ kũngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Andũ aitũ mũtigakĩmake, mathĩna maya no marĩthira. Kĩng'ũki kĩu gĩtiabangĩirwo na nĩkĩo kĩrehete maũndũ maya maingĩ mũno makĩria, na ngwĩhoka no ũrathiĩ na mbere na kwĩgitĩra. Nĩ ũrethamba moko, nĩ ũra sanitize, nĩ ũrekĩra karembeko ka maniũrũ, ndũrathiĩ mĩcemanio-inĩ ya andũ aingĩ. Tambe tũikĩrie oro rĩngĩ thaa ici ũguo mũrĩrĩ wa Kameme TV, ngĩhoka no ũranyandĩkĩra ngĩcokereria nĩ ngũkorwo ngĩcoka na imwe cia ndũmĩrĩri cianyu iria mũrakĩndũmĩra gũkũ gwa television ya Kameme TV kwa ndagĩka cigana ũna tũcokererie. Muthi twina bidders a last week tareke tumamenye. Ngurite nduthi na mbere yarĩ thĩ biũ 1069. Nĩ ngũrĩte nduthi na hauro na bidi yakwa yarĩ 953. Nĩ niĩ ngũrĩte nduthi na bei ĩrĩa ya thĩ mũno ya 1488. Ndabindire nduthi ĩno na bid number 748, nĩyo yarĩ unique and the lowest. Ndabindire nduthi ĩmwe na 1586 na ngĩtuĩka wa kũmĩgũra. Ndathire auction-inĩ ngĩkĩrwo nĩ kwena indo cia bata, ngirwo ngigirire bidi 1265. Ndabindire na bidi ĩrĩa yarĩ thĩ ya 2164. Nĩ ndĩgũrĩire nduthi yakwa haha na bei ya thĩ biũ 455. Ndegũrĩire nduthi ĩno kwa hauro na ciringi 2594. Nĩ weiguĩra kĩũria nĩ gĩkĩ, how low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ nginya ha? Bid, bid, bid now, now. Thirikari ya Kirinyaga nĩ ĩramenyithia aciari othe arĩa maiyũrĩtie fomu cia basarĩ na makĩhĩtũkio nĩ kamĩtĩ atĩ gavana wanyu Anne Waigũrũ nĩ arugũrĩtie ũheani wa ceki cia basarĩ cia mũigana wa mirioni 90. Basarĩ ici igatwarĩrwo aciari thĩinĩ wa wodi ciothe 20 gũgĩthingatwo mĩtaratara ya kũrigĩrĩria COVID-19. Ningĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yamũrĩte maski 140,000 cia kũheanwo kwĩ arutwo nĩguo kũmarigĩrĩria mũrimũ wa COVID-19. Thirikari ya kaunti nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũgacĩrithia gĩthomo gĩa ciana citũ. Ngai arathime Kirinyaga, Kirinyaga Rising. On the ones and twos, it's DJ Cuddies. DJ Cuddies. Njĩtagwo First Officer Jeff Njoroge. Ngetwo DJ Karis. Lazma Kashike. Wakwa nĩ wora we. DJ Cuddies. Thengio nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩtwacokereria na no tũthiĩte na mbere na mũtambũrũko wa mohoro ngakena nĩ ũndũ wa we gũtwarana hamwe na niĩ. Tanacokereria ngũroraga imwe cia ndũmĩrĩri cianyu na no wega ngĩkorwo ngĩthoma. Nĩ kĩeha mũno na maithori kũrĩ bamĩrĩ ĩyo, Ngai amahe thayũ bamĩrĩ ĩyo ya Kiambu. Thengio Bushi kuma kũrĩa mwena wa Gĩcĩra kũrĩa nĩ kaunti ya Nyĩrĩ, arauga andũ meyũmie na mahorere maũndũ nĩ mekwagĩra. Thengio ũyũ wa Mr. Wanene, ũyũ nĩ principal wa Wajohi Mixed, my former school, aranjĩra atĩ arutwo nĩ mahe arutani gĩtĩo nao arutani onao matĩe ciana. Ĩ hau nĩ waria ũhoro wa ma. By the way, mwarimũ ũkwenda twarĩrie ciana rĩ nĩgetha cicoke raini, thiaga gũkĩarĩria ciana ngwĩraga no kũraga mũrũthi mũkuo. Aya tũme tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ ma Kameme TV. Thirikari ndĩgũthiĩ na mbere na kwĩrorera ciana cia airĩtu rĩu cikĩhahamwo nĩ maithe mao ona kana andũ a bamĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Kamanda wa borithi mwena ũyũ wa Kandara Catherine Lingera nĩwe ũheanĩte mũkana ũyũ akiuga atĩ andũ arĩa marĩnyitĩkanaga rĩu nĩ marĩtacũkagĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Ihinda-inĩ o rĩu Lingera nĩ orĩtie mũingĩ kwaga kũhithagĩrĩra ciĩko ta ici rĩrĩa cieyumĩria, akiuga gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa iremithia iria ciracũngĩrĩria mbara ĩno kwaga kũgĩa na umithio. Ũhoro wĩgiĩ school fees nĩ ũmwe thĩinĩ wa mĩtũrĩre ũrĩa ũkoragwo ũkĩgia mũciari mũno. Ndũngĩona toro rĩrĩa mwana e hau mũciĩ, ndũngĩona toro rĩrĩa kwĩna thĩna wa thukuru. No gĩkeno nĩ atĩ nĩ tũraikarĩte na ciana icio ihinda inene mũno rĩa mĩeri 9 ĩrĩa tũtarĩ twaikara nacio, na ũndũ ũtarĩ woneka ũguo bũrũri-inĩ. Koguo rĩrĩa iratuĩkire icoke, iracokire rĩrĩa mũciari kana mũndũ wothe mũhatĩrĩrĩku mũno. Tũkire tondũ mũhecimiwa witũ nĩ aiguĩte kĩrĩro gitũ na agetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, agetĩkĩra gũtũhe basarĩ nĩgetha ciana citũ ithiĩ na mbere na gũthoma. Mahinda ma COVID nĩ kũrarĩ kũritũ tondũ kũrarĩ na mũrimũ, ciana nĩ cioima thukuru na nĩ cioka cioka ciakora kwĩna mbura nene mũno. Rĩu njũĩ indo iria twahandĩte nĩ ciathiĩte na maĩ, rĩu nĩ kũhacũ kĩrĩa wona nĩwona ĩ. Ngĩhoya thirikari yongerere nĩgetha tũhote gũgĩthomithia ciana tondũ nĩcio athamaki a rũciũ, na mwaka ũyũ tũkĩongererwo kabasarĩ tũkĩhote gũthiĩ na mbere gũthomithia ciana tondũ mũndũ ũngĩ Mũndũ arakorwo ena ciana rĩngĩ ũmwe erĩ atatũ na bursary ĩkanyiha. Nĩ ndarĩkia kũneana bursary mirioni 12,800. Mirioni 12,800 ndahe ciana cia secondary cia gũkũ cia day ciana 1,400 na secondary cia boarding gũkũ Kandara na nja ya Kandara tondũ ciana no citũ 1,300. Ndacoka ndaheana ciana cia university ciana kĩndũ 300 arĩa matigarĩte, na nĩ ndaheana ciana 110 ciana cia special children nacio colleges, mid colleges ciana 200 ũguo. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Haũrũ ahotani 9 nĩ matugirwo na o mũndũ bikibiki yake mũthemba wa TVS. Ahotani aya 9 maumĩte ituri citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na matinahitha gĩkeno kĩao makĩamũkĩra o mũndũ bikibiki yake. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere, ahotani angĩ magatugwo Jumamothi ya kiumia gĩũkĩte. Onawe wahota gũkorwo wĩ wa ithabu rĩu. Muthenya wa umuthi aya marugamite haha ni successful bidder a nduthi muthemba wa TVS, na twina my sister wi haha anjirire gutiri kindu kimuheaga stress. My sister, yes, utore uguo. Amen. Yes, riu nduthi ni yaku. Unjirire waruta wira uriku nayo? Ni ni ndikuaga. Ni we urikuaga? Ĩ ni onayo ukiri mundu na ugakuaga family gaku. Ĩ niguo. Githe tiguo? Ithuĩ twamĩrathimithia ĩrute wĩra mwega na ũtonge biũ mwaka ũyũ ona mbikabu ũgĩe. Amen. Amen. Njĩtagwo Jane Waceke. Waceke rĩu bidi ũrekĩrire rĩkũ? 795. Ĩ 795. Ĩ. Aka nĩ gacũcũ gaku. Ĩ. Na your daughter. Na my daughter tumĩte Naivasha. Mumĩte Naivasha. Ĩ. Nĩwona mathi ũngĩmwĩra atĩa? Nĩ kĩrathimo nendere na congratulations. Ĩ. Njĩtagwo George Njoroge. Ĩno nĩ ũrĩrutaga wĩra ũrĩkũ nayo? Ĩrutaga wĩra wa kũhunjia. Wĩra wa kũhunjia ũnjĩrire atĩ kanitha yaku nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩrĩa ĩtahothagwo na rĩrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 na ndĩrĩ pastor na ndĩrĩ mũthuri wa kanitha, andũ othe nĩ ahoi a muoyo. Haũrũ iko chonjo na mwendelee. Chonjo ĩyo ĩgũcenjia mũtũrĩre wa andũ acio tondũ atĩ mũtumia ũyũ arathiaga na nduthi na mũithikiri. Ĩ ndĩrathiaga na mũithikiri kũrũria thwiti. Rĩu ĩno nĩyo ũgũtwarithia? Rĩu ĩno nĩyo ngwĩruta, ndĩrenda ndĩrakĩenda mũndĩhĩre nĩgetha ndĩrute. Ĩyo nĩ tũrakũrĩhĩra. Kabisa. Nayo nayo. Ĩ onakorwo nĩ ũmũthĩ nĩguo ngwendaga nyinũke ndĩna license. Twĩna green grocer na ndĩngorwo na nduka. Na kilomita iria thiaga ndĩrathiaga na nduthi ene, rĩu ndona ndĩthiaga na yakwa. Ũcio nĩwe ngena nĩwe tũgũtũrĩra. Koguo nĩ ĩgũcenjia mũtũrĩre wanyu. Kabisa. Nĩ ĩkũndeithia tondũ ndutaga wĩra wa thoko, ĩkũndeithia kũgĩra indo cia thoko, ngoka ngendia. Koguo rĩu Haũrũ nĩ ĩgũtwarĩte ikinya rĩmwe mbere. Mbere mũno na mwaka mwerũ. Tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ. My sister. Poa. Rosemary Wanjiru. Wewe unafanya kazi gani? Nasoma. Yaani mwanafunzi? Hii nduthi itafanya kazi gani? Nitaanzisha biashara. All right. Kwanjia biashara na nduthi yake na ngwĩciria nĩ areharĩirie nginya ona pick up. Wagĩthoma Jesu nĩ mũrĩithi? Wa ng'ondu ciake. Rĩu wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Sami Njoroge. Ĩno ĩgũgũteithia atĩa kana ĩgũcenjia mũtũrĩre waku? Rĩu ĩno ĩgũcenjia mũtũrĩre wakwa tondũ ndĩrathiaga kĩbarũa na rĩu nĩyo ndĩkuaga nayo boda boda. Ĩni. Koguo mũtũrĩre waku rĩu wĩ ikinya rĩmwe mbere. Ndĩ ikinya igima mbere. Wai gũkũ nĩ kwa how low, how low can you go? Ũguo nĩguo gũikaire na ndĩrenda rĩu tũmenye ũndũ ũcio ũngĩ. Andũ acio angĩ twĩna mwarĩ wa ithe witũ. Ũhoro waku? Mwega. Mbĩ yaku ĩha? Ĩ harĩa hithĩte. Ĩ harĩa ndũgĩte mbĩ yaku? Mbĩ ũka. Nĩ andũ aingĩ mũno mabindĩte Yes. na matituĩkĩte successful bidder. So this is just a sign atĩ Ngai areka maũndũ mega. Githĩ tiguo? Ĩ nĩguo. So are you proud of this? Yes, I'm very proud of it. Mũkũruta wĩra ũrĩkũ nayo? Ĩno no ithuĩ tũrĩhũthĩraga. Yeah. Nĩ ũndũ wa transport ũguo ũguo mũgekua. Yes. Ĩni. Rĩu how low can you go? Ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892 account name wĩkĩre rĩtwa wĩkĩre namba yaku bid yaku ũcoke wĩkĩre ciringi 20. How low iko chonjo? Aya, mũrĩ wa Kameme TV mũndũ wangenia nĩ mũhunjia ũcio ũrauga atĩ we nĩ arĩ kanitha nĩ mũhunjia no ndĩrĩ mũhunjia ndĩrĩ athuri a kanitha na ndĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 10 Ti andũ othe nĩ ahoi a muoyo. Rĩu no ũhunjagia rĩu kũu kana gũthiaga atĩa? No nyende kũmenya. Tũthiĩ nao mũthenya ũmwe. Haya, tumbe nja wa itoka cia Kenya. Yoweri Kaguta Museveni agũthiĩ na mbere na gũtongoria bũrũri wa Uganda kwa ihinda rĩngĩ rĩa mĩaka 5, na ũũ nĩ thutha wake kwanĩrĩrwo eta mũhotani wa president gĩthurano kĩrĩa kĩratabanirio. Kũringana na kamĩtĩ ya ithurano bũrũri-inĩ ũcio, Museveni ahotanire na gĩcunjĩ kĩa 58 harĩ igana ũkĩringithania na mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Bobi Wine ũrĩa ningĩ wamũkĩrire gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana gĩa kura ciothe. Rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ itĩna rĩa gatandatũ rĩa Museveni gwathana bũrũri-inĩ ũcio wa Uganda. Elected President of the Republic of Uganda at the presidential election held on the 14th day of January 2021, dated this 16th day of January 2021. Ngwĩciria Museveni akĩambĩrĩria gwathana aingĩ aitũ tũtiaciarĩtwo, no niĩ nĩ ndirikanaga wega akĩambĩrĩria gwathana ndarĩ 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 hingo ĩyo rĩrĩ hingo ĩrĩa twathomaga nginya form 6 we chambo, rĩu hingo ĩyo ndarĩ form 4 nĩguo. Gĩtwambe tũingĩrie o rĩngĩ tũgũcoka na ciĩgiĩ mathako. Kwa majina ni David Kiplangatonui kutoka Sotik. Mimi naitwa Peter Chepkwony kutoka Kipsonoi, kutoka Bomet Kipsonoi, kijiji la Sukurushek. Simi nacheza tatua mara mingi. Simi na si